Hee ma, rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ ma? Mũmemerekia wa Inooro FM ũrĩa mokaga na Jomo wa Nyathira show-inĩ ya Shũa Shũa, na nowe mũrehi wa mũgithi wa Inooro TV wa Friday Night, Joy wa Macharia. We! Kaĩ rĩu nĩamakĩtie Akenya aingĩ-ĩ, thutha wa gũka wĩra e mũrebi, mũrebi biũ biũ biũ. Ndangĩhota nginya kwaria ma nĩ kũnyua njohi. Joy ararekondirwo video ĩno nĩ ũmwe wa atangathi a Inooro FM akomete studio. Rĩrĩa mũrunawe Jomo wa Nyathira nĩ kũng'ang'ana haha gũtangatha we ararĩ toro nĩ ũndũ wa kũreba. Kai, rĩu Nyox wa Katena kũma amwarĩrie na nĩwe nyina. We Jomo wa Nyathira arageria kũmwĩta akamwĩta Joy ndũkĩre, ndũkĩre Joy, ndangĩigua ararĩ toro, anyuĩte akareba biũ biũ biũ. We rĩu Kenya nĩmamakĩte mũno ĩ, na makeyũria ciũria ĩ, makarigwo karĩ kĩ Joy ma, na arakorirwo ona wĩra gũkũ kwĩ Inooro FM, ona mwaka ti mũthiru ma, we Jomo aragiririe ma kũmwĩta ndangĩigua. Reke tũigue video ĩno haha. 27 gũkũ icagũrĩte nĩ ceceni yaku nawe Inooro FM tabarĩra ya shua shua nĩnjĩtagwo Jomo wa Nyathira kama kawaida kama dawa we Joy. Tariki 17 mwezi wa Disemba mwaka wa 2024. Maze serious, amka tufanye kazi bwana. Ukageria. Joy. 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 Ah! Mari ukira ira imure. Oa. Kuhiria microphone na wikire headphone, ikira headphone turute wira by the way. Microphone. Eh? Kuhiria microphone. Ruta. Ikira icio ingĩ. Aya, by the way, thank you so much. Twina hana Joy wa Macharia. Eh, rĩmwe nĩ ĩkĩraga. Yaani ukira wĩra imure, Joy kia makisi. Mũndũ akĩheaga wĩra gĩtĩo. On a serious note. Ĩkĩra ũũ. Ha, he wĩra gĩtĩo. Haya basi, ndagĩka nĩ 17 ndagĩka cia ndagĩka. Ah, Una shout. kuhiria microphone turute wĩra. Wacha kushout. Wacha kujoke na joke. Ah, una shout. Wacha mbona unazima? Haya, ndagĩka nĩ 17 ĩkahĩtũkia atĩ ũratũmire mũno tukanĩrwo. Ndagĩka nĩ 28 tarĩki nĩ 17 mweri wa Disemba mwaka wa 2024. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira niĩ. Ndũkiuga rĩtwa. Njĩtagwo eh? Uga rĩtwa rĩaku. We haiya, rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ ma? Rĩu kaĩ Jokes wa Kata ekũigua ũguo aigue ũru mũno ĩ? He, Akenya matirĩ harĩa marĩ ma nĩ kũmaka. Wewe, niĩ rĩ, ndigĩtagwo Nyandarua Guy, ndakũhoya ũ subscribe nĩgetha ngũrehagĩre mũcene.